Thutha wa kĩũngano kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa maheanire mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ, rĩu arigitani kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maigĩte mĩro yao thĩ makĩũria mahingĩrio ciĩranĩro iria meranĩire na thirikari ya kaunti ya Nakuru. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩa arwaru kuona thibitarĩ wa Nakuru PGH ũtungatagĩra makĩria ma kaunti 8 gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Every doctor to be promoted. We have consultants in entry job groups. It's a shame. We have doctors whose salaries have been slashed by half against the law. Oho arigitani maugĩte mũgarũ na kwambatĩrio ngathĩ na mĩcara, thirikari ya kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere na kũrũgamia arigitani amwe wĩra na oho kũingĩrio ũteti sector-inĩ ĩno. As we speak right now, we have an incompetent board full of nepotism and corruption, where you have to pay to be promoted, where you have to come or belong to some place to be promoted. Arigitani aya maugĩte nĩ kĩeha kuona mũingĩ kuma kaunti ya Nakuru na kaunti iria irigicĩirie nĩo mekũrĩha thirĩ ũyũ na njĩra ya kwaga motungata ma ũrigiti, makĩũria thirikari ya kaunti ĩno ĩke mĩtũkĩ nĩguo macoke magatungatĩre mũingĩ. Because we want to tell the employers that and the county that if you insist on employing on contract, do it, but know that you have to do it but still pay the people the same salary. The doctors on contract don't have medical covers. How do you expect somebody to offer service that themselves can't afford? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.